Kirinyaga ya gatagati ni matugiretie makinya maria matacukitio ni thirikari kugerera ofisi ya Mũmbunge Gacoki Gitari hari kugacirithia gikiro gia githomo mwena uyu. Hindi ya mucemanio na Mũmbunge uyu, arutani aya maugite mathukuru ni magacirithitio na riu mari na mwihoko githomo ni gigucokereria haria kiari guku Gitari, akiranira guthie na mbere na bara ya dawa cia kurevya ta uria Jambi Wanjaũ aratariria. Hindi ya mucemanio gatagati ka arutani, maafitha a wathani wa matura, maafitha a ugitiri hamwe na Mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagati Gacoki Gitari niguo kwarira mitaratara ya kugacirithia gikiro gia githomo mwena uyu. Tuga no kinya tucokie githomo kuria kiari ria Kirinyaga Central yari niyo yatokoragia maundu-ini mangi mothe, na twarikana kinya uvoro wa university no tukorwo tuking'ang'ana ciana citu ithie. Kuringana na Mũmbunge Gacoki Gitari, macemanitie niguo kwarira kioneki giake kia miaka 5 ya gucokia gikiro kia githomo haria kiari na njira ya gutigirira arutani na arutwo mari na kundu kwega gwa guthomera. Ciana ni ciaingihire muno thiini wa mathukuru ma secondary, na koguo ni kurabatara infrastructure iria ingihota ku facilitate ciana guikara thukuru cie comfortable. Kuringana na arutani aya ni matogeretie makinya maria matacukitio ni wabici ya Mũmbunge Gitari hari kugacirithia githomo Kirinyaga ya gatagati kuria irathi ikoretwo igiakwo, makiuga mari na mwihoko wa maumirira mega. Maundu ma drugs na maundu ma njovi cia ibango ni mathiete wega Kirinyaga Central, no gukirwo na tu spot twiri tuthatu, na twaria na andu administration niketha makorwo makimenya tu spot tu, niketha mamenye uria mekwibanga, niketha tutigacoke o kuria twari. Na hari bara ya kurwa na dawa cia kurevya irikoretwo ikienderio arutwo, Gitari augite bara no ndegutigithiria o nginya aria maratabania thuguri no mang'ethanirwo nao. Ngiribotera Inooro TV, Njĩtagwo Jambi Wanjaũ. Kuma Kirinyaga tuhunduke kaunti-ini ya Murang'a kuria aikari a matura matiganite maka macaria gicigo-ini kia Ũmbunge kia Mathioya ni matanyitwo kugunika na waki wa barabara cia matura iria iruguritio ni Mũmbunge wao Edwin Mugo, na ta uria Victor Kinuthia aratariria barabara ici cikuhingura matura na igacirithie mihang'o ya ukui na oho ihotithie arimi gutwara magetha mao thoko-ini. Guthuka gwa barabara cia matura kuhotomagia mithiire na oho igakorwo ire igutha inene kuri aikari. Kwa muhiano, aikari a matura makwa Wacira muhaka-ini na Githare wa ndini ya Kamacaria Mathioya ni amwe matoire mathinikaga. Barabara ino itu ni koretwo ithukite muno, kuma hari ogwo Githare igathi ogwo yumirite ni koretwo ibarabara njuru muno. Amwe twaraniirie nao ni arimi aria matariirie uria makoragwo na ihinda iritu gutwara magetha mao thoko-ini. Tugitwara kahua twona gathina tondu ni ndwana hakianda. No riu thina uyu ukirie gukinya muthia thutha wa Mũmbunge Edwin Mugo kuruguria waki wa barabara cia kilomita 80. Tukite guko Mathioya constituency na tukite ku launch waka barabara cia Maramin and grading. Turoka ku launch 60 kilometers, 20 kilometers cigwa kwa guku Kamacaria, 20 kilometers cigi ciakwo kundu gwetagwo Kiru ward na 20 kilometers ciakwo Gituge ward. Na barabara ici turokire ku launch tukiharĩria nĩ ũndũ wa eri nino mwe kuma next month ni kuri burera ura, na turenda tuhakikisha ni twaka mabarabara niguo aikaria guku Kamacaria na Kiru na Gituge tondu ni mwe ni arimi ati matikare magukumiria karia kao. Ni tabarire kenereirwo ni muingi uria ugite to bara megwakirwo ende ni nginya kugia na mieke ya mawira. Ni gugukorwo na contractors 15 aria magukorwo makihe ayuthi aitu andu aitu a Mathioya mawira, na no turie muno andu aria magukorwo makigunikana na mawira maya tugerie muno mbeca iria tugukorwo tugithukuma tucihuthire uria kwagiriire. Ni githondekwo tugikuo athuri na atumia na anake utimutangota uikia giciko haraganie munyamu ucio no kanyamu andu matiukua ni ng'aragu. Miradi ino yothe irahuthira 140 milioni igana ria 40, na ritana riakwa kuri ma contractors ni kuhakikisha aikari a Mathioya anake airetu atumia ona athuri makonio makuheo mawira maya. Neo twetaga pesa mfukoni
kuhakikisha ati ono horo wa gwika bush clearing kwaragania mahiga na maundu macio mangĩ mahoya ikari itura rĩrĩ nĩguo mbeca icio citigwo gũkũ matũra-inĩ maya na milioni 1 vote ona 70 cingĩgĩtigwo gũkũ ngwĩciria nĩ cigũkorwo na impact kũrĩ economy ya gũkũ gwitũ Mathioya. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia. Na otamutugo ikuigwa rugambi ruu tuhiukaga iharo-ini tondu niguo rutwathaga kuria riu tuguthie kaunti-ini ya Kirinyaga kuria arutwo 100 a timu ya muthako wa karate kuma thukuru-ini wa muthingi wa Kirugo ya Good Shepherd kaunti-ini ya Kirinyaga ni maiyukitie micibi ya gikiro kia athaki a muthako uyu thutha wa kugerio ni urugamiriri wa muthako uyu guku bururi-ini. Arutwo aya maiyukitie micibi ino na ikiro itiganite kuria arutwo eri maiyukitie micibi ya green gikiro-ini gia 7Q iria ikoragwo iri ya keri gikiro-ini kana gikiro-ini kinene gia karate ta uria Boni wa Thuku aratariria. Ni arutwo thukuru-ini wa muthingi wa Kirugo ya Good Shepherd Academy kaunti-ini ya Kirinyaga magithie na mbere na meharĩrĩria ma karate thutha wa gukorwo maiyukitie ngoga na micibi ya ikiro itiganite thutha wa kugerio ni ruhonge rwa karate guku bururi-ini. Na andu ciana icio ni ciharĩirio wega na ni maranyitire nginya micibi ya green iria ni namba 2 kuma iguru na ingi ya yellow na ya white na nĩ ciana nyingĩ mũno irathiĩte kũrauta college nigetha mekwo grading. Na kuona atĩ muthako ũyũ nĩ ũrahĩmbĩrio nĩ arutwo a ikĩro itiganĩte, arutwo kuma thukuru-inĩ ĩyo nĩ mongereire thing'a wa kũũthaka. Nĩndĩharĩirie mũno kũma support nigetha nginya mĩcibi yengĩ matarĩ mahote kũmenyita na tuigue nĩ marahota kũrepresent Kenya even in competitions yana hau mbere. Murutani na kochi wa muthako uyu Harrison Mushiri arauga ati kuhetukira muthako wa karate arutwo na ayuthi aingi ni mahotaga kwiyeherania na maundu matari na kiguni na makagia na mieke ya kunogora miri. Discipline thini wa cukuru ya Good Shepherd o ire tuongereire discipline iguru ya arutwo aria tuthomithagia karate nginya magakinya bandu ni turakinyire bandu turathi grading kuria Utari College na ciana 100 na irabotire kugia micibi na musibi uria marageire wa iguru biu turageire arutwo eri marageire stripe green. Arutwo athaki a muthako uyu maugite ati muthako wa karate ni uramateithia gukindira itio na mitugo miega gatagati-ini kao. We went for grading which I acquired a green belt. I was very happy because the few months that we have been training, we have been taught that karate helps us in self-defense, it promotes cardiovascular health, and it promotes self-confidence in a person. Karate boosts one's self-confidence. It helps promote cardiovascular health, and it is not for boys only, it is for any gender and any age. Handũ-inĩ ha Inooro TV, iharo-inĩ, njĩtagwo Boni wa Thuku. Riboti ya Boni wa Thuku ĩgiĩ ũrĩa arutwo marathaka muthako ũcio wa karate kũrĩa Kirugo ya kaunti-ini ya Kirinyaga nĩ gũtũtirihĩra mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho mũthenya wa ũmũthĩ na rĩu nĩ kwanjĩrĩria kũingĩra weekend-inĩ na njĩra ndikĩrwo na arĩa makũrutaga wĩra mũthenya nuthu ũmũthĩ rĩu nĩ marĩkĩtie gũtiriha mũthenya wao ũguo nĩ kũingĩra weekend-inĩ na ndĩrerwo nĩ John Kata atĩ ona mbĩtĩka cia ligi iria tũrũmagĩrĩra cia mũbira thĩinĩ wa thĩ iracokereria ũmũthĩ kũrĩa Ngeretha kũrĩ na mbĩtĩka makĩria ya 6 iratukũranwo kuma